Athuri na atumia moete mathĩgĩ makĩgeria gũkinyĩra kĩrĩa maugĩte nĩ kĩhoto kĩa mũgũnda wa mũingĩ ũcenjetio na kweherio moko-inĩ mao. Marokete kũrũgamia mũbango wa kũiriga mũgũnda ũyũ makĩhinyĩrĩria atĩ nĩ wa mũingĩ. Kĩwanja gĩkĩ ũrona ũguo kĩhana nĩ kĩa ĩka 17 na kĩwanja gĩkĩ kĩagairwo hingo ya demarcation na kĩwanja gĩkĩ hĩndĩ ĩrĩa kĩagairwo gĩkĩigwo haha kĩaigirwo haha just in case hangĩgĩa ũndũ mũingĩ ũkwenda gwĩka nakĩo no wĩke nakĩo na Warĩ mũgũnda wa cukuru waheanĩtwo nĩ kĩrĩ mũkũyũ under Nyeri, former Nyeri County Council. Rĩu tũtũire na andũ amwe gũkũ nĩ squatters matũire gũkũ magatuĩka nĩ makũingatwo na nĩ kũrenda kũ developwo no nĩ private developer ũngĩ ũrenda aingĩrio gũkũ hande kahũa under lease. Kwa ihinda iraya mũgũnda ũyũ ũkoretwo ũkĩrĩmwo nĩ aikari aya no makauga rĩu nĩ mahetwo notithi ya gwathwo mathame kuma mũgũnda-inĩ ũyũ. Mũgũnda ũyũ nĩ waingĩri nĩ ithuĩ tũrĩmaga na waheanirwo nĩ chibũ wetagwo chibũ Gĩtahi. Tũkĩhoya andũ marĩme na tũtũraga tũrĩmaga gũkũ. Taitũ ya mũgũnda ũyũ ĩrĩ rungu rwa ũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩa Presbyterian Foundation, no naguo mũingĩ ũkahinyĩrĩria atĩ mũgũnda nĩ wa mũingĩ na gũtirĩ handũ mahĩtũkirie woywo nĩ gĩkundi gĩkĩ. Ithuĩ tũracokire kũmaigua marĩ nginya na taitũ, koguo tũtiramenya ũrĩa process iria matũmĩrire nĩgetha magĩe taitũ ĩyo, ĩyo nĩyo tũtoĩ na nĩyo tũrenda kinya thirikari mũno mũno ĩtũtuĩrĩrie tũmenye ũrĩa taitũ ĩyo yonekire ĩkiuma moko-inĩ ma mũingĩ ĩgĩũka moko-inĩ ma kanitha. Gũtiarĩ public participation no nĩ yabunjirwo kũrĩ handũ mamitire ga town na makĩgĩa list maugire nĩ meka public participation no twa demand tũtiraneo. Rĩu tũrageria nĩ twapirĩte kũrĩ National Land Commission, they have not responded to us. DCC wa Mathĩra ya Ithũĩro Jacob Ouma augĩte o marahũthĩra rĩtwa rĩrĩa rĩrĩ taitũ-inĩ kũmenya mwene na akoria arĩa maraigua ta marũgĩtwo mathiĩ igoti-inĩ. Obithaa ũyũ wa thirikari nĩambĩtie kũrũgamia kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ mũbango wa kũiriga mũgũnda ũyũ nĩguo kĩhoto gĩcario na njĩra ya watho. Kule wapeleke malalamishi yao kotini, basi pale watapewa orders ambazo zitazuia yule mwenye shamba kwa mujibu wa stakabadhi hizi kufanya kazi ama kushughulikia pale hadi wakati kesi inaposikizwa na kukamilishwa. Na au labda pia waende kwa NLC ambayo ni taasisi ambayo inahusika, taasisi huru inahusika na mashamba. Kama wanasema ilikuwa ni ya umma halafu imebadilishwa bila wao kuelewa, wale watakwenda pale, na kama kuna shida na ile title ama hatimiliki, watasimamisha shughuli zozote pale, kanisa itulie, halafu wafanye uchunguzi, kisha baadaye ibainike ukweli. Aikari maugĩte nĩ megũthiĩ na mbere na kũregana na tabarĩra o yothe mũgũnda-inĩ ũyũ. Tũgũkinya makinya o mothe marĩa mangĩhoteka tuone kĩwanja nĩ gĩakorwo kĩrĩ kĩa mũingĩ, nĩgetha tũngĩgĩa na ũndũ tũkwenda gũteithio nĩ thirikari kana mũingĩ uge nĩ ũkwenda gwĩta andũ atongoria moke matwakĩre cukuru haha kana ũndũ ũngĩ, wĩra ũcio ũrutĩke. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaũntĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.